Itora ria Ndeia na riria riri gicigo mbunge kia Limuru kaunti ya Kiambu ni rimwe riuikaine riumu guku, no ona thengia ya umagaru wakuo kuri na ihiga ria mwanya muno riria aikari maretete ihiga ria guoya na riria ritumite itora riri rigie na riri ungi mweru. Tani biũ apu unyitire nona haha moko maku nĩmo mekuhold ihiga rĩrĩ ndipo mguu yako islide guonereri haha wakinya haha nĩ ũguo. Kuringana na aikari maugaga ihiga riri rietirwo ria guoya kuona rinyitirirwo ni kahiga kanini muno na rionekanaga ta ringikurumana ihinda o riothe. No kira njukirie ndehariria ndaumagara ndikona customer de kiriko na gukua njukaga ndihokete iguru. Hau gabere kwirikanaga ihiga riri nirio imwana citanarua ciarehagwo niguo kugerio urume na ucamba wacio. Uria wahaica nginya gacumbiri akarua nake uria waremwo ageterera nginya kimera kingi kia irua mwaka-ini ucio ukite. Ngunyitwo ũgeni muno mwiroreri wa Gikuyu Flavour Media na otoguo ũragikorwo ũkiona muthenya wa ũmũthĩ njugire ngũkorwo ngĩgũceria matũra matiganĩte na kwa ihinda rĩrĩ ndĩ handũ hoĩkaine ta ihiga ria guoya na rĩrĩ rĩ kũndũ kũĩkaine ta Ndeia. Gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Limuru na haha ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa Ndeia kana ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa guoya otoguo ũragikorwo ũkiona nĩ ihiga rĩmwe rĩraya mũno, ihiga rĩraihu mũno otoguo ũragikorwo ũkiona na andũ nĩ magĩkoragwo magĩũka kuma ng'ongo citiganĩte, ng'ongo na ng'ongo kuma gũkũ itoka citiganĩte cia bũrũri witũ wa Kenya, ona andũ makiumĩte nja wa bũrũri nĩgetha gũka gũkiona ũgemu wa ihiga rĩrĩ rĩa guoya. Na ihiga rĩrĩ rĩkoragwo rĩgĩtwo rĩa guoya nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ ihiga rĩraya na wĩ harĩa igũrũ nĩ ũkoragwo ũgĩkiona ũgemu na ũthaka wa bũrũri ũyũ wa Ndeia kana Limuru. Kohi mũhũri wakwa wa mbica no agĩkorwo agĩkuonia mwena wa kĩanda gũkĩrĩ na werũ na wĩihũire mahiga ũndũ ũmwe na kĩndũ kĩũĩkaine ta mĩtĩ ĩrĩa ĩkĩgemetie mwena ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Na ngĩikia ona maitho kũrĩa ũguo nĩ ndĩrona kwĩna barabara njake wega mũno. Nĩ ndĩrakorwo ngĩmenyithio atĩ harĩa hakĩrĩ ona barabara ya SGR kana ngari ya SGR kana SGR harĩa ĩgĩkoragwo ĩkĩgerera, na ngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũyũ tũhambe haha ihiga igũrũ nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩona hihi twĩ igũrũ ũgemu warĩo kana ũgemu wa bũrũri ũyũ ũkoretwo ũkĩhana atĩa, na hihi kana ũguo kũratuĩka atĩ nĩ ihiga rĩa guoya kana hihi ithuĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩigua guoya kana nĩ tũkuona kana nĩ tũkũinaina kana hihi gũgũthiĩ atĩa. Nĩ ngũkorwo ngĩcoka haha nĩgetha ngũmenyithie ũrĩa hihi the feeling wĩ harĩa igũrũ ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩkĩigua. Na nĩ ndĩrona haha thutha nĩ ndĩrona andũ arĩa magĩkoragwo magĩgĩcera nĩ mokaga makandĩka nginya marĩtwa mao makaiga nĩ makorirwo makĩhota gũkorwo makĩhamba nginya harĩa gacumbĩrĩ harĩa igũrũ biũ, na ona ndarora wega nĩ ndĩrona hakĩrĩ ona ngathĩ ĩrĩa andũ magĩkoragwo makĩhũthĩra nĩgetha gũkorwo magĩgĩkinya kũrĩa ihiga-inĩ rĩrĩa igũrũ. Ngwenda tũkorwo tũgĩthiĩ ũguo nĩgetha tũgakorwo tũgĩkĩhamba ihiga rĩu na tũgĩkĩona ũgemu warĩo. Na mwĩroreri tũgĩkuhĩrĩria ihiga-inĩ rĩrĩ tũrakorana na marĩtwa marĩa nĩ ma andũ arĩa manakorwo magĩcera thĩinĩ wa ihiga rĩrĩ na arĩa makoragwo makĩandĩka marĩtwa haha na gũkorwo magĩtiga namba ciao cia thimũ. Ũkoragwo ũrĩ ũira kana kĩonereria kĩa atĩ nĩ mahotire gũkorwo magĩũka na kũhaica ihiga-inĩ rĩrĩ rĩa guoya nginya gacumbĩrĩ kaguo na magagĩtiga mandĩka marĩtwa mao hau na kũrĩ hihi mũndũ agĩkiumĩte na oho magakĩandĩka atĩ nĩ makĩhotire gũkorwo makĩhaica ihiga rĩrĩ nginya gacumbĩrĩ. Na twakĩrĩ na ũmwe wa arĩa magĩtũrehete na agĩkorwo agĩgĩtũtarĩria atĩ onawe ndarĩ nĩ mũikari wa itũra rĩa Ndeia no ndaigana gũkorwo akinyĩte mwena ũyũ wa ihiga rĩrĩ rĩa guoya, na agĩkiuga nĩ ihiga rĩa guoya kuona ona wĩ harĩa igũrũ gacumbĩrĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩigua hihi kaĩ magũrũ maku marainaina kana ũgakĩigua hihi kaĩ ũragĩthiĩ na mbere, kuona ũrĩ ihiga-inĩ gacumbĩrĩ nĩ ũragĩkorwo ũgĩkĩona itũra werũ wothe wa Ndeia. Yes, karibu sana muno mwiroreri, na rĩu nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩcemania na ũmwe wa mũikari kana mũikari wa gũkũ ũguo na nĩ akĩũĩ maingĩ megiĩ ihiga rĩrĩ, nĩ agĩũkaga gũkorwo agĩgĩcera. Ngwenda tũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtwerethere gũkũ gwĩtagwo atĩa na ihiga rĩrĩ, atũhengere brief history about it. Karibu sana. Yes, yes. Abo tũtarĩrie marĩtwa maku. Njĩtagwo Njenga Kawangũi na niĩ njikaraga gũkũ Rwambũri harĩa ũguo kambĩ ya Rwambũri, na njikarĩte gũkũ ũguo nĩ ndĩronire nĩ wega njũke njere ihiga-inĩ rĩrĩ tondũ nĩ njikarĩte kahinda ka mĩaka mĩingĩ itarĩ ndoka na ngĩũka ngiuga njũke nyone
na ngĩona nĩ kĩndũ kĩa magegania kĩrĩa mũno kĩangucagĩrĩria nĩ ũndũ wa ndaumĩra kanitha ngacemania na andũ magĩũka ihiga rĩa guoya ngarigwo nĩkĩ gĩkĩ gĩthiaga kuonwo mũthenya ũcio nĩguo ndakĩiguire ngĩgĩa kĩũndũ gĩkĩnjĩra rĩu thiĩ onawe wĩke atĩa thiĩ wĩyonere ngĩgĩũka no ndakinya harĩa igũrũ ndambĩte kũnyitwo nĩ kĩguoya tondũ ndarora harĩa ndĩroikũrũka na harĩa ndĩroka kwambata nĩ ũkũgĩa guoya na ũkaihũra maĩ nda no nĩ ndagĩũkire na ngĩkĩambata harĩa ũguo na ngũciatiga nĩ ũrĩa kurĩte he handũ ndĩratigĩte ndandĩka rĩtwa rĩakwa handũ harĩa ũguo. You were here. I was here. Kawangui was here. Ĩni na tondũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Dennis Prisil na Simon Baba yao nĩtwaragia ũrĩa tũngĩhota gũkaga gũkũ tũgacegeceria andũ ihiga rĩake ihiga rĩa guoya. Ĩni. Wow, na wagĩcera gũkũ nĩ wahotire gũkorwo ũkĩambata nginya harĩa igũrũ no nyende ũtwĩre hihi how was the experience rita rĩa mbere kũhamba handũ haraya ta hau? Hihi kĩndũ ona kĩrĩa kĩamakire ndambaite gũtiga thimũ haha thĩ tondũ imaginaga ingĩikũrũka harĩa ĩgwe ngũmĩona ona kũrĩa thĩ nĩ na kũrĩa ũguo kĩanda biũ namenya thimũ nĩyo maũndũ. Ĩni na rĩu mũndũ akinya harĩa nĩ ũgĩaga kĩguoya kĩho ũkĩigua nĩ to ũtarenda kwambata ningĩ wakinya harĩa igũrũ ũkona ta rĩngĩ rekia kwanza wona ũrĩa gaikarĩte rĩ ũkona ta gekũrekia rĩu ũkagĩa nĩ kaguoya kĩho no rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa twarĩ nao ũgakĩyũmĩrĩria ndũgakĩoneke nowe wĩna guoya. Ĩni airĩtu nĩ mahambaga hau matarĩ na guoya thĩna wa gũkũ nĩ ũke na kĩ na pamu na high heels woka na high heels gũkũ rĩ ndũngĩhota kwambata no ũkĩte na karatũ kega ũkwambata haha wega mũno he gakathĩ gakoragwo haha ũgakinya ngathĩ 1 2 ũgekora igũrũ ũgekora mwena ũrĩa ũngĩ. Na hihi experience ya gũkorwo hau atĩ wĩikarĩte igũrũ nĩ kĩ waiguire atĩa like ona tiga kuo nĩkĩ view ihana atĩa kĩndũ kĩmwe kĩega na ihiga rĩrĩ rĩa guoya the view ĩkoragwo very good wonaga view kuona kũrĩa kĩanda guothe o ta ũrĩa Kamĩtũ wa Ndeiye kugaga ũrĩa Jesũ ageragio nĩ Saitani atwarĩtwo handũ ta haha handũ igũrũ ũkeyonera bũrũri mũthaka afu ũkona kĩ ũkona ũgemu wa itũra rĩa Rwambũri tondũ ihiga rĩa guoya nĩ ũgemu wa kĩ wa itũra rĩa Mburi. Ũndũ ũcio ũngĩ ona kwĩna riũa atĩa haha igũrũ nĩ hakoragwo na ka breeze keho ũrahũrwo nĩ kaheho nginya ũkaigua ta ũngĩtinda hau. Yes. Hihi atathanĩ gũkorwo aikaria mũno wa Rwambũri na Ndeiya na beyond Ndeiya guoka hike hihi nĩ kũrĩ guoka ta thũngũ ũguo nĩ ũrona thũngũ magĩũka mwena ũyũ? Ngwĩciria mũndũ ũrĩa ndonete mũthũngũ nĩ tuge nĩ mũndũ mwerũ aciarĩtwe mwerũ na George Njung'e nĩ mokĩte na nĩwe warĩ mũndũ mwerũ gũkinya gũkũ no rĩu ngwĩciria ona tũngĩteithia no nginya thirikari ĩngĩtũteithia twambe tuoe ihiga rĩrĩ tarĩ an attraction no tũhote nginya gwĩka atĩa kũ raise revenue ya itũra ritũ rĩa Ndeiya. Yes. Na maũndũ makorwo mokĩte wega ona ĩngĩtuĩka nĩ tourist akĩrĩ kũiga kamũkawa harĩa igũrũ ũkaiga mũkawa gũkũ ũguo ihiga-inĩ na ndĩwĩte viewpoint. Nyamũ iria cikoragwo gũkũ kĩrĩa mwena wa ihiga rĩrĩ nĩ ta irĩkũ gũkũ? Gũkũ kĩndũ kĩrĩa kĩingĩ mũno gũkũ no mĩnyorothi mĩrori angĩkorwo ndarore nĩ mĩtũ ĩyo nĩ mĩtũ ona nĩyo ndĩrenda kũmenya nĩ tũnyoka twĩho tũtarĩ tũnini nene kĩnyoka na to cigĩikaraga mahiga-inĩ rĩ nĩ ũkuona ona yaumĩra ĩgota riũa ĩgacoka harĩa no gũtirĩ gwakorwo na cases ya mũndũ ũrĩtwo gũtirĩ gwakorwo na cases ya mũndũ ũrũmĩtwo nĩ nyoka. No nĩ ciĩ gũkũ ũguo mahiga-inĩ ciĩ gũkũ ũguo na tiga nĩ ũrĩa kwĩna heho rĩ ndũngĩgĩcionete gũkũ ciĩtandathĩtie gũkũ kwĩna heho nĩguo ciũkaga kwagĩa kariũa nĩ ciumagĩra gũgota. Ĩni no kwagĩa heho cigaikara na thĩinĩ tondũ gũtikĩrĩ na ũrugarĩ. Na he mũndũ gĩtagwo Gĩkunga nake gĩtheke nĩ erĩga gũka haha na kiuga ũhoro kina wa citagwo nyoni tũnyoni twega ta rĩu ũngĩrora tũnyoni tũtũ twĩ gũkũ igũrũ afu he kanyoni keho ndonete na ndiĩ ndona kanyoni ta kau no ndakoneire na gũkũ koguo no ĩkorwo a very good tourist attraction. Ĩni thank you mũno. Na hihi nĩguo kũrĩa onakorwo nĩ wagweta ũhoro wa thirikari kĩ no rĩtana rĩaku kwĩ ona rĩu tiga thirikari ya kũraihu kũrĩ aikari a Ndeiya na aikari rwa Rwambũri no iga wewe nĩ wĩikarĩte Rwambũri for like 2 years ũguo na ndũrĩ woka haha nĩ ũngĩkorwo rĩtana rĩaku kũrĩ acio angĩ nĩ rĩrĩkũ? Nĩ twĩkaraga tũkĩroraga indo ici citũ tondũ ũyũ nĩ ta ũndũire witũ tondũ ihiga rĩrĩ rĩtingiuma haha rĩtwarwo Suswa rĩrĩ nĩ rĩa Rwambũri koguo nĩ kũria aikari a Ndeiya aikari a Rwambũri nĩ wega twĩtĩkagĩre gũka gũcera ihiga-inĩ rĩrĩ tondũ ũyũ nĩ ũthaka witũ.
no rie tugaga atiriri ni tondu riretwo ihiga ria guoya. I think andu aingi nie ndi umwe wao, ndiä kana nä kå hota gå korwo ngä ambata haha må ndå gwä two Kamite nä å ndå wa guoya, na andå aingä me guoya må no. Ngwendaga kå menya atä rä rä må ndå gwä two Kawangui, harä andå hihi tarä ngä manoka agakinya haha na nä akwä rä gä ire gå korwo akä hamba igå rå, agacoka kaigå aca kå ringana å rä a hana ndikå hota kå hamba. Tarä u hingo ä rä a njä rä ga må ndå tuokä te na andå arä a tuokä te nao rä, haumwe watigirwo harä igå rå, ona å rä a tå raikå rå ka gå kå, no ona å rä a nginya å ramba gå struggle å kä ambata, nä ekuga ndingä hota kwambata hau, na agatigwo kå rä igå rå. Wow. Mwiroreri ngwiciria tugukorwo tukiambata haha uguo, no tutanarikiriria ri ndaigua ukiuga guku kuretwo Kiamburi Rwamburi mburi ni mburi. Does it mean that guku ni gukoragwo na mburi nyingi kana wenda itura rina mburi cina afia, mburi cia goro, weko ni uthoni winaguo ukarwa mburi. Rwamburi nikuo kwina mburi iria njega na cietagwo ndomba, na wenda ndomba iria cietagio ci guku na ni kwa bei baciriru, na wenda gukigura ri nduyu kanguonani na mwendia. Wow. Koguo Rwamburi riumanite na ukorwo guku ni kurithagio mburi nyingi. Ni kurithagio mburi nyingi. Taru ungirora guku kianda ni ukuona andu mararithia. Wow. na guku Omundo ndiro bairo tu onake nio kiaria ha seti-ini ongea hiyo kitu imtoke ongea hiyo kitu imtoke ona kingire riu ndirakiuria mburi ri cikiumaga atia guku tukiroreka no tukorwo cia guthii gukiracia mburi guku ni kwa bei baciriru. Woka guku mwaiguithania na mwendia ri ndekwa gukwenderia na ndukuinuka wi murakaru. no ti guku tikuraga mundu akigura gacoka utanaikinya ugatunyirwo na ha rugongo. Aca ni itura ri security na ri thayu muno itura ria Rwamburi. Yes, gwenda wambe tutaririe we nawe, how is your experience woka rita ria mbere? Niĩ nĩ rĩa mbere gũka gũkũ. Ariko hau. Okay, niĩ nĩ rĩa mbere gũka gũkũ, ndirĩ ndoka, no nĩ ngĩtũrĩte njiguĩte nĩ harĩ handũ hetagwo ihiga rĩa guoya. No wa mbere gũcokeria njamba ĩno ya Ndeia FM Samuel Kamĩtĩ nĩ kũhe wĩra wa pilot ndĩmĩkinyie gũkũ. Na korwo ndĩnahe wĩra ndingĩakinya gũkũ, no nĩ ndũrĩte ndĩrĩrĩ gũka gũkũ kuona. Na ndĩ ndona ihiga rĩu ũrĩa rĩragwo nĩ ma nĩ rĩa guoya, na nĩ ihiga inene mũno. Na nĩ ndetĩkia nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ ũrona ta ũkũhota kwambata hau. Nyitĩrĩirwo haha nĩ kanyamũ kanini. Kwambata nĩ ndĩretigĩra kwambata nĩ gumboot itikanyororokie, no ndutire. Wow, asante sana. Mwirori ngwiciria tugukorwo tukiambata, turore kana uria ukuhota gukorwo akiambata haha, twambate nginya hau tuone uria the view we hau iguru uria gugukorwo gukihana mundu gwitwo Kamĩtĩ. Tugerie kwambata no niĩ rĩu ndingĩkũhanyararia rĩmwe aige atĩ nĩ araigua guoya ndemwo kwambata, no mũka ndĩyũmĩrĩrie ta njamba ya Ndeia. I know. Ngĩambate na ndĩkĩmuonia gũkĩambata kũrĩ igũrũ. Koguo let's take a walk tukimenye kandi ti walk ni climbing hiking guku igutuoneka ntugukorwo tukinya na ngatho cia mwanya muno. Reke tuthie nĩgetha tukĩrĩkia icera ritũ rĩa muno wa ihiga rĩa guoya. Thank you. Ndarikia kurera. Na ihenya Wajiko. Kitu nipige hizo shot nikipanda. Wakairwo Ndeia ha. Wewe nikio rathi gutangĩteithia your brother gutwara. Gai, utaningojea hapo nikuja haki nipande. Na mbona mnaenda na viatu? Gai, na uchunge wewe. Gai. Finally. Oh my God. Igũrũ wa ihiga rĩa guoya mwena wa Ndeia ndakorwo ngĩrĩ haimba. Sawa, ambata. Mpatie mkono ya left. Ngai wacha uoga. Hau karima kau kake. Sawa kĩgucio. Finally guys. Wa record nĩ gwĩtara ũguo. Gai, finally nimefika kahiga ka guoya. No mehena hagi hakira haba. Alright. Yaje kuma. Tani pio apo unyitire nona haha moko maku nĩ mekũhold ihiga rĩrĩ. Ndipo mguu yako stride guonereri haha. Wakinya haha nĩ ũguo.
Nitirira. Asa no sio dagger tu kunyitirira mundu. Fanya hivyo nakwambia tani. Don't, you can't do that. Yako godra kwera nyarari. Unajua niko hapa roho yenye hatima moja. Utanishikilia miguu ama? Oi gai. Gai ndo kanyite. Asa. Fanya nini? Nianza kusoe miguu. Unatoka aje? Uza uslide. Ibo. Sawa, wewe teremka tu. Teremka tu. Au tuthi uguo kahora unyitite hau. Kahora slide tu pole pole. Slide. Ndio hiyo. Sinaona hujafika. Wewe wapi ko? Gai ndio ndio rata. Gai. Finally. Gai. Hapa ni pafupi sana. Hau tikenda guka ringi ni. Tukushikilie, unasikia uoga? Ndarita magamu, mama nyororoke. Ni taruta. Wegarure. Kanie kwa ndegarura. Asa wegarura uguo inakuwa fupi. Wegarure uguo. Wagarura nyita kalima kau kamwe gake ga gatatu kirindi. Na nike how fast are you? Ni murauma ngatia. Unaona ulikuwa unasema mimi ndo niko na uoga. Keduge. Ukiruka sauta nini na hii nini? Garuruka kana kinyororoke. Tiga higa no rikuguthe kuguru. Tungigukua na nduthi. Kinya magoti ma ora me maritu. Ndugu gao nyonia ara kukinya kamete. Kamete kuze umuone. Garuruka uguo. Garuruka piriki. Gai usiende hiyo side. Hau yeni. Amego stride. Bwana mmoja na wako wewe. Wewe. Ona guruga digwa gwe uguo. Ndio kimenya wali comfortable mai. Taseti kile tumekenda vitu rike. Hiyo tujue mambo ya kupanda huko juu. Na kile kiatu tukenda pande chini. Mtu ana mionari tupia soka ile hau tutakuja. Mure kite uko kago mionire. Check on. Nani jigwa nyoka ati ita muico wa mahiga ma eko iguite. Irakuigote. Titwaririe munyoka wikare hau uri. Oi madigoke haha. Itakuwa ngumu yako kujiset. Ikikataa tutaset hapa, utaweka hapa flat.